Itua rĩa President William Ruto kwamũra nuthu ya ndundu ya minista rĩronekana gũkorwo rĩthiũrũrũkĩirio nĩ ũteti mũhiũ. President akĩgeria gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa gũkuruhania Kenya agĩthingata wariĩ wa kĩũteti. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet. Mweke ũyũ nĩ arawonire harĩ ũngĩaheo nĩ Kenyans wa kũingĩrĩra Azimio one kana no akue andũ amwe nĩguo opposition yage. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people. Harĩ ndundu ya minista 22 arĩa president ararĩ nao hau gabere, arabatara kũihũria mathenya mangĩ 10 angĩkorwo agũcokio ithabu rĩu rĩa andũ 22. No kũringana na ndama iria cibangĩtwo ũteti-inĩ ũyũ, iturwa 7 cirarĩkana gũkorwo itigĩirio mwahũ wa Azimio. Formula ĩrĩa mareciragia mangĩhenia andũ a ODM, a Jubilee, a Wiper na Azimio ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ, no nĩ harĩ na kũgweta na akauga ũguo, ũkai itĩ ici nĩ inyuĩ njigĩire. Unless that new cabinet will take place after a convention, not a dialogue. No riboti cia kwĩhokeka ciugĩte atĩ mwahũ-inĩ wa Azimio gũkoretwo gũgĩtherũka ũteti mũhiũ wĩgiĩ ndeto ĩno kiumia gĩkĩ. Mĩcemanio kĩrũmanĩrĩrio ĩgĩtabanio gatagatĩ ka mwahũ wa Raila Odinga ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo etĩkĩrĩte kuoya iturwa icio na mwahũ wa Kalonzo Musyoka ũrĩa wĩyũmĩtie ona thengia wa kũheo kanya ga kũingĩra thirikari-inĩ. Kũrĩ andũ mehete hinya ũcio wa kwambĩrĩria gũthiĩ kũ negotiate na Ruto atĩ tũingĩre andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Azimio maingĩre thirikari-inĩ. Icio ti hitho anymore. Ona mwamarora nĩ mũkũmona meho othe nĩ a ODM. And the statement which was issued by my party leader, it was very affirmed that we are not boarding. Harĩ itĩ icio 7, ODM ĩrerĩkana ĩbatiĩ kũheo andũ 3, gũkũ kĩama kĩa Wiper iturwa 2, nayo Jubilee na DAP Kenya cikĩrĩrwo gĩturwa kĩmwe oro kĩama. Ruto ũtukũ na mũthenya nĩageretie kũingĩrĩra ciama o toguo ageragia gũcinina na gũciikĩria mbembe. Ũkai ndĩmũhe itĩ. Should any of our members opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, we shall not be party to that decision. They will actually only be joining in their individual capacities. Raila arerĩkana gũkorwo akĩgeria ũrĩa wothe kũngĩhotekeka kũiguithia aruna ake a Azimio maingĩre thirikari-inĩ, no kũringana na athomi a maũndũ ma kĩũteti, Raila aya gũkorwo nĩ aretigĩra kũhakwo ndoro ya kĩũteti ĩrĩa ĩkumana na gwĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ arĩ woika, na ũguo akageria kũrehe aruna ake nĩguo marĩhe thogora ũcio hamwe. No mwahũ wa Kalonzo wĩyũmĩtie atĩ ndũgwĩkuruhania na thirikari. Kamũrango gaka karahingũka na gakahana ta karĩho kariĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ Raila no arenda support ya Ruto agĩthiĩ AU. Hamwe na ministry iria citigĩtwo theri nĩ ministry ya kĩgĩna, ya hinya wa thitima na ya wonjoria, na ici 3 cirerĩkana cigũtigwo oro mwena wa Ruto. Ingĩ nĩ ũtungata wa mũingĩ, mathako, gender, ya thothaitĩ, ya ngwatanĩro ya Afrika irathĩro, ya ũgendi, ya wenji wa mahiga ma goro na ya labour. Itua rĩa President William Ruto rĩa kwanĩrĩra nuthu ya ndundu ya minista rĩhana tarĩ hĩndĩ rĩahingũra ndumo ya ndaci ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ngwatanĩro ya Azimio yaya gwĩkora ĩrĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ kũringana na nĩ matua marĩkũ ĩgũtua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.